Mana gatonye no irito ria tharia Ngai nĩrĩo rĩtũtũhagia. Nĩguo. Na nĩ andorete na rĩtho rĩega na rĩtho rĩa wega. Yes. Na ngaiga ndoraga ta iria rĩriko. Ũrĩa mũndũ ateheragia maitho. Ndoraga ta iria rĩriko. Nĩ. Na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ a Kĩbĩcĩkũ. Nĩ mwathire mathiko. Nĩ Tuesday. Mababa wanyu. Baba mũnyinyi twamũhurũkirie. Leonard wa Ruiru na tũkiuga gĩkĩ kũmama ũhoro. Agĩkome kwega. Akome kwega. Kome thayũ. Yes. Rĩu koguo andũ aingĩ macokirie ngatho mũno family barĩa matindi andũ aingĩ mũno na ngeithi nyingĩ kũrĩ na coconut. Ngai amũrathime mũno. Thengiũ na nĩndakĩra nĩ kũigua Ngai nĩ akorirwo hamwe na inyuĩ mũkĩruta wĩra ũcio. Kwari kwega. Na mũgĩkĩrĩkĩrĩria mwena hinya wa Jehova. Wega mũno. That's good. Asante sana. Nĩ ngwĩrĩte ka message ga Pastor Julius. Nĩ kũnyandĩkĩrĩrio ka message rũcinĩ rwa tene anjĩra no arathikĩrĩria kameme na coka anjĩra nĩ aroimire Boston. Nĩ acokire Sito. Nĩ aracokire kũrĩa Sito. Na anjĩra no arahunjia. Na ndagĩkena mũno. Andũ a kũrĩa Sito rĩu ndungata ĩyo nĩ ya bata. Na nĩ mũraigua na ithuĩ ũrĩa tũiguaga mĩtambo gũkũ. Na rĩu nawe tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnyitĩrĩire mwaro wega thiĩte wega mũno gũtirĩ ũndũ ũthũkĩte. Thank you. Na nĩ njũĩ noguo nginya kũrĩa kanitha-inĩ gũgĩikara. Kanitha ona nĩ kwega mũno. Ngai nĩ areka maũndũ mega. Asante sana. Ciũria nĩ nyingĩ na nĩ tũgũciamũkĩra na angĩkorwo ũndũ ũratũikĩria gĩaku namba nĩ 0700376166 na ndĩreciria twambĩrĩrie na kĩũria ndĩna ciũria nyingĩ gũkũ twambie na kĩũria gĩkĩ. Good morning. My husband nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ magĩtigana. Niĩ njĩragwo mũtumia ũcio arĩ unfaithful but ndingĩmenya tondũ ngĩiguaga one side o nĩ mũndũ very reasonable tondũ nĩ aramenya aiguaga side ya mũthuri ndaiguaga side ĩrĩa ĩngĩ. No aigaga no ndingĩkĩmenya tondũ ngĩiguaga one side but ona ndikĩrĩ na bata mũno wa kũmenya macio mathirĩre nĩ maoĩ. Niĩ njũĩ nĩ matiganire na niĩ ndĩkuo na ngĩũka matiganĩte mĩaka 6. Mũthuri ũyũ nĩwe watigĩirwo ciana na rĩmwe ciana nĩ igĩceragĩra nyina still ndirĩ na thĩna no ũndũ ũcio na ciana niĩ nĩ twaingĩranire na ndionaga he thĩna tũgĩcoka Ngai agĩtũhe ingĩ igĩrĩ citũ. No rĩu ndĩracokire kuona message thimũ-inĩ ũyũ mandĩkanĩire na ex wake atĩ macemanie na ngĩcoka ngĩona mũcemanio ũcio ti wa mbere tondũ meranĩte harĩa ha damu ha ngũkũ. Na ngĩcoka ngĩona haha nĩ handũ tũthiaga no yarĩ guesswork. Ngĩgĩeterera Saturday ĩyo oime ngĩbanga ngĩthiĩ oho shwari o harĩa tũthiaga niho marĩ maikarĩte handũ kaharo-inĩ makĩaria na makĩrĩa ngũkũ makiuma magĩthiĩ. Ũyũ ndagĩũkire mũciĩ direct ũguo na ndamenyire kũndũ ngũthiĩte niĩ ngĩinũka oka ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ mwĩrĩga kwaria na ng'ania. Akiuga no message. Ngĩmũria akoiga atĩa atĩ akoiga nothing special o tiga ũhoro wa ciana no ndekuga ũhoro wa mũcemanio. Next day ngĩmwĩra ũrahenirie nĩkĩ. Ndiamwĩrire nĩ ndĩramũrũmĩrĩire ngĩmwĩra waiter wa harĩa twathiaga rĩmwe kũrĩa ngũkũ aranjĩrire ũrarĩ hau na ũrarĩ na mũtumia kaĩ ũrachit. Hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire ũma akĩnyumbũrĩra nĩ tũrarĩ hau na mũcemanio na nyina wa ciana na ti mũcemanio wa mbere nĩ mũcemanio wa kana atĩ macemanagia rĩmwe o thutha wa mĩeri 2 na maticemanagia gwĩka ũndũ ũngĩ macemanagia kwaria ũhoro wa ciana atĩ he special needs tondũ tarĩu kĩmwana nĩ kĩrorete anga gũkĩrua ũguo atĩ aya nĩ andũ magĩcemanĩtie hakuhĩ mwaka na ndarĩ anjĩra na ningĩ gũthũkia ũhoro magathiĩ o harĩa tũthiaga. Na wanyita message ĩyo nĩguo harĩa ũtwaraga mũtumia harĩa special ndagĩrĩirwo gũtwara mũndũ ũngĩ hau aroiga atĩ ũngĩmũtwara atĩa mũkawa witũ. Reke njuge atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo tũ memory.
no anyita ta riu he handu twathia kuria nguku na Pastor Julius riu tene riu tutakiikanitie koguo they still a memory to Kenyatta Market ayo kamucaga twago Kenyatta Market tukakiria nguku so their memories ona ingi tukihau ni ndirikanaga mutu uri uko na memories no anyita na relationships shi matagio ni to memory tu na nikio turakinya kapozi atiri ona kana no hau muguthi munywe cai thi handu muigia na ka memory kwandu makona memory ya rwimbo ati karibu akaniga thakago hindi ria ina a certain time muturini waku kagia na memory karibu jiguaga ma kariko kaeho garirikana kuhara kauga tigo teithagia iwe ndikaigua ngahoria rendi tondu ndigatu cia brown ndeke andi muharu igatu cio ciatwikire Nairobi na ndia na mbia cia kugura na slipper na ni ndatura hinda inene kinyo muthu itari ndawa kiatu kia brown tio ndo aguoya so everything has a memory na riu ngaiga atiriri mutumio ni ari memory yake na muthuri uyu ni kaharo kau maikaraga na ni mahau ni handu special hariwe arecigagia muthuri o hakuaga hario special he mutumia uyu ni ona atiriri kiria gigi akwa ngwigwatagira ri utari hakuhiri it is common na handu hau akaigua atiriri nita space yakwa ingirirwo ni mundu thi handu hangi no ti haitu nawe uri aba ona agira vata na agira kiene hau maikaraga thi magacemania na muthuri ona ni common he muthuri ai nita memory atuika defiled defiled by the way no wa kiu nikio kiugo aigua memory ciake ciothe ni cia thahio tondu he na mundu ngiru arehwo hau ingiuga muthuri ni mane ahetitie okay ni ahetitie gutwa mutumia hau ni maundu meri na be mweri tukiona the main thing ino ya mucemania ni na be mweri ni ho ndiri na be mweri angikorwo ni gucemania na mutumia uyu ri njuga atiri tondu miaka 6 ni miaka miganu iyo ni andu matiganite view ri wagirwo ni kuria mutumia uyu openly umure openly umure te nyina ngania ni tucemanagia hana ni undu wa hindo ni hekwaga nganja no hindi ria mwathi na moikathi na mwari ya ngukuri ni mutumia uguo na kumwira uguo na ndo amumburiire tene ndegugwitikia ndangegwitikia secondly umenya mutumia ndaikarite view gwake tondu ni ona atiriri uria no acoke ko no threat na hau riu nenje kuona threat koguo ingiwa muthuri ni ahititie na hitiirie riri ti kurega ciana tondu egacire na mutumia ni ndaigua ni reasonable tondu araiga atiriri ona ciana ni ithiana ndari thina ko nguga muthuri no anjie gutaganiria tondu he kaundu ndaigua na nhike na nganja ndona ni anjie gutaganiria mugicemanagia kwa iria special needs iriko kaini itaramarega ni ndagaria gwiciria he special needs cia ciana cia nyina directly na ithe wa mwana tondu he ithenya na sirezi no menya ni cio nyina muciari he ithenya uyu mumareri atakaingira ithenya ria ciana ici for example tada kendaririe tariu ugithie maundu-ini ta ma irua maundu motho ni no ricoka hario nyina uria mo maciari koguo ona mutumia akimarerana ni areka wega niguo ndireciria muthuri ni aciragia to tariu angadaigwa na maundu mairua no ko nyina no ona mamole uri hoyo irua ni uyu ni brother ya nyina mu macieri ni ruti uyu mumareri koguo no ko riri hari ona need ya gucemania ringi kwaria toto ni ona ngaiga atiriri ni magicemanie na atiga kuhitha agreed how nini ho ndina issue yakwa kindu kiria githukagia muturire ni kindu ito secrecy no na tondu twahitho ona no guti undu munene muturire uyu thina ni hitho yonanagia ta heno ndu murikiru guo nake kwata kweheria hau atati ndu murikiru ni hinya muno tondu hitho no wa introduce niki kindu gike muthuri no wage poisonire gio no wage thahirie tondu ndiri arehire hitho angegie no menyang'anie ri ciana icire ni tuthie tugaikara thi na nyina itari mweri toni twenda kumenya ndio na ngoro ina thayu ko muthuri angiko ni maritie ri ni ritari agatatu na
ngiuga atiriri ya ndi mutumia ngi murate ona ndingi maidi mukivanga horo irua to nani ndiri nyina wao ona nireke njuke tuvange hamwe mukimukuruhania o maita maiga to no mugatukana agreed aya sawa muthuri no wahe horo we niwe wathukirie horo ucio ni kwika maundu maya na njire hana tari ya ngungo o kabere tugithi na mbere na ciuria ithuĩ pastors tũikaraga hakuhĩ na kwa maitũ witũ makinya ta igana rĩmwe no niĩ ndirĩ nja ya maitũ ndĩ nja yakwa kũndũ ona no tuonanire tũngĩceranĩra koguo nĩ mũndũ wĩirigĩire hake nao mami witũ angĩgũra mũkimo rĩ angĩruga mũkimo rĩ nĩetagĩra mũtumia akamũhe na mbakũri na ndekaga ũguo hĩndĩ ciothe no hĩndĩ ĩrĩa angĩruga gĩtheri na akaruga mũkimo akamwĩtĩra na mami akimwitira mwiraga atiriri rinju no muremwo kuruga githeri na gas kindu kingi njui ana twitira ni marigo hindira meruha tondu marigo maingi na nduma no maica maya mangi mothe ni ithuĩ twikaragia mundu eikaragia geka maundu make nie nduire nyonaga mami ekaga ũguo ni ndugu na urata na mutumia wakwa no 2 weeks ago ngikora mukimo waigirwo na kou ginya ukagia bu kumbe mami kumbe mami kawaida oriekaga aruga mukimo ri nietanĩire nie ndiakimenyire na mukimo ucio niguo wacokire guteo na ona ndũgwĩtwo ndirona waigĩtwo guo ũgie mbu nigetha nyone kũria kĩũria ũhoro ũrambĩrĩria ndiroria ararehe nĩkĩ aratũingĩrĩra nĩkĩ niona arehe ndirĩaga arageria kũnyonia atia karageria kũnyonia ndiũĩ kũruga ararehe hũndũ nyingĩ mũno cia ngoma ndiramũria atĩrĩrĩ ndũngĩrakĩnjigĩire niĩ ndigũkĩrĩa na ningĩ angĩkorwo nĩ gũgũthoga arenda gũgũthoga rĩ nĩ nĩaneaga kana nĩwe agĩtagĩra ithe ndagwĩtaga agakũne rĩu akoiga atĩrĩrĩ wĩre mama wanyu ndikwenda tagacoke kũrehe ũyũ akoria kĩũria how seriously pastors uyu mutumia ri ti mathina ararehe tondu ndirona nie hena mathina njike atia ikiamba njuge atiriri ucio ni mutumia akendire kuthira kiugo kiritu ukunda kuthira kiriku pastor kana kuona mukigu no ti kiugo kiega no ni mutumia mugia kana make na kirimu githe ti bible yugite bible tharagia na make tondu riri bona gatonye ni ndakurire ngiona cucu to twagikiraga environment teo ithuĩ twaruga githeri kana mukimori to twagwa cucu na kwa vava munyinyi na oria waruga na he maundu mamwe mega muno tondu culture ya Africa ni gushare na nguga atire mutumio ni atige guturiko na ni atige wi ni atige na atige gwetha bara kundu gutari bara na atikire ku receive wendo na mutumio wendo wake ni uguo na umenye traditionally mukimo mundu ndariaga wiki ono muthingi kimairio to ni ngimagari nyona ngoga ngita andu na ni ndiciheanaga tondu uguo niguo ndakurire njui koguo ngiuga atire mutumio akuona muikarie thio mugendo kwenda wana tondu bonaga tonye na tikuana ukwe maundu metagwo wana aretha haro kundu gutari haro na ni wega he nyina ucio gitio ni andu ingi muno mangi celebrate mangigia mundu rimetagira kamukimo na gametira kina reikara maisha make tiete akwa gukungira wona indo iraheo marigo meru na nduma indo icio ri ona mai mama ndege muoyo ri akinjira guku kwina nduma ngamure mamine yanira you get it kana ngagira nguiga atiriri ni wega mutumia uyu ambe atige wi tondu ena wi na ena andu aria maramutara tiogi tondu ihe mundu mwirite maundu maingi na thikũ ici andu othe mahenagio ni murogi kaigwa kaithekirire arogi tondu ndamenya icio mindset icio uyu ingiuga mutumia uyu mwaririe nyina aroge mwana wake waregi atige okay agie na ugi atige olimu na cokia menye atiriri bicere aronania ciana ici ni igathoma yes na rucio wa ciana ici uguo noguo makamukua tondu we nowe wonagie ciana atiriri ukangua atia ndakura yes tokimona geke no gikahikania agreed na andu makamenya ni kuri hinda ria kuhanda na ria kugetha na makirigo ciana ici ni igathoma koguo ingiuga atiri ona kwaga kugitio ati uraheirwo kaiga ucigie mburi ogo muthuriiga ndagikarangagire murio yes ndagikarangagire murio agagetiga kuria koguo ingiuga ni ndi muthuri andigetinda ngiuringi muikagia thinde mwe he maundu metagwo nonsense na ndikwenda tondu tocio mo ni gwetha haro kundu gutari
ni mutumia ngwiciria wina thayo mwingi muno akanjia gwetha riu kiria kingi muthoga na bwana gatonye mena mathainilo mwega muno na ngwiciria mutumia ucio ri ni aririo na ndukatuike tiga gutuika ati tari kumuriru ni twikete muriru kuma muthi ungakora kinyithia kugoro thi uge mam akona mwire thengio na ngore ukarangire sure akowenda ukuria ndukari ngaragira na waigua mura gutikaruga irio mithemba iri muthenya ucio agreed yes I mean eno ne ndurika ugo wega ne ndurika na wamwira kiugo gia bata na no ngumucokerera werwo na mandiko rigo makwirite wi mukigu ni hari utaroi na riu no wamenya mundu amenya ni mukigu ekaga atia amathaga ugi ini toge kuhe horo kwa ihinda ria miaka 5 St Bridget Hospital Kiambu ikoretwo igigutungata we na aria wendete no baciriri wa gikiro kia iguru kuri aria othe turigitaga tukamwira thank you ni gutwihoka mwihoko wanyu hari ithwe niguo tumete tukure na njira nene na kuri aria manyitanagira na ithwe ni ngatho ni undu wa gukinyukania na ithwe ikinya gwa ikinya turi na gikeno tugikurehera motungata meru ta oncology, neonatal intensive care, ENT services, the Center for Child Development and Disability, nephrology services na echocardiography. Arejera ya gukungwira 5th anniversary turakuhe free general consultation otungata-ini wa outpatient na 10% off ya maternity, laboratory, CT scan na physiotherapy onginya muthia wa July. Na toguo mutumia o wothe wekinyirie thiini wa pregnancy fair iria iriga mugwanja ao magie na free delivery. Tusherere St Bridget Kiambu omothe. St Bridget Hospital Kiambu, celebrating 5 years of excellence in healthcare. Uri guku uri moko-ini mega. Ni uratha college ugithomera kothi urigitani wiyandikithie na Nairobi Women's Hospital College uhe urutani world class kothi-ini cia certificate, diploma na higher diploma levels. Intake ya September ni irathie na mbere kothi-ini cia nursing, laboratory science, community health, dental technology, biomedical engineering na kothi ingĩ nyingĩ. Kwa apply hura thimu namba 0709 000 710 0709 000 710. Website ne nwhcollege.ac.ke. Nairobi Women's Hospital College ne sukuru wandikithitwe ni TVET, advancing knowledge in healthcare. Wi muhuri wa biashara na ni urenda kwandandura biashara yaku kana wina mushara na ni urenda kuhitukia bata o wothe wa kibesha, Cooperative Bank ni marakurumbuia. Kumenya maingi megie Cooperative Bank ni tukiarahuka na gatonyi wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Haya, tugathie na mbere na gucokia ciuria iria ti nacio ni nyingi muno angikorwo uratondekera kiuria giaku o gwikia message yaku namba-ini ya tigana 20014 ogutwikiria kiuria thiini wa namba itu iria ina WhatsApp namba ni 0700376166. iyo niyo message iria ukuhuthira na nitukiugire muthenya mwega wambagiriria o haria kiroko haria wokira wamba gwika tundu turia wekaga wahoya nikwenda mambagiria na mahoya coconut yambagiria na breakfast yes na no sawa no utana kiumagara andu othe ni maretikaniria ati ni wega ukingire bafu withamba nigetha ukigia na confidence ya kumagara nigetha ucemanie na andu haha ningi andu makaga gwitikaniria ni kuri andu maiga ni ndithambaga na mai mahehu ni thaa 8 thaa 9 10 ndingithamba na mai mahehu na mangiaga kuhiwa kabande guka wira kuri andu nao maigaga no muhaka makorwo me mahiu maundu macio riu ningi ugeka uria ukwenda kindu kiria gitari na nganja ni ati thavuni no nginya ukorwo wiho na gutire na nganja ati thavuni to thavuni mwega wa gwithamba naguo ni thavuni witagwo Wasawa long lasting family bath soap no ne thavuni ukoragwo wi munene koguo gaundu gaka gaiko ni karakonokeria mbeca tondu thavuni ni ugugeikana urutaga kihuyu kiingi stio gaka ni kaundu kangi ga bata tondu ni kuga ni ugwikumutha wega na ningi ukugura muthemba uria ukwenda kwina mithemba itiganite ya thabuni wa Wasawa. Hena original, hena rose, hena herbal, hena lemon and honey, hena strawberry na hena bubble gum. Mundu wothe wa family ni aroboetio na njira yake ya mwanya. Wathie supermarket tukagurira thabuni, gura thabuni uyu Wasawa. Haya ketucoke ciuria-ini. Pastors guku kwa handiri atiriri ati ndekira mundu wa gwitu kaundu njikire wa kwao na kwa ihinda gikorwo nanie kamutego-ini gaka ni ndakagwite we. Riu my sister last born ri ni arikirie thukuru na atoire mucii. Vava ena 74 years. Ni muthuri mukuru na toire ajiraga atiriri nduteithie mwari wa nyukwa
ngamwira atiriri reke maundu makwa maikare wega ni nguona uria ndihota gwika ndebanga ndiroria my sister urenda atia aroiga ni ngwenda kothi ya catering nigetha ndoima haha ona ingiaga wira no ndiyandike na nima ona ndirona ni kothi njega tondu niendete urugi muno thaa ici uguo ona atathomete kothi ino ya catering noe urugagira andu itura tukeki twa birthday ona ithuĩ guku family twi yothe ina birthday tukeki no urugaga uguo ni kairitu gakawetwo gakigeria ni hindi ena 25 years ndiramurihira kothi na tondu ona niekite wega kigeranio gia form 4 eguthia kothi ya gwika ya diploma ya 2 years uyu ndarakimenyire maratathi ma mũrũ wa nyina mararehwo ati onake athomithio onake atũire mũciĩ na nĩ kũrehwo na bunjo nake aragĩkorire bangi ciakwa cia igũrũ ndiramwĩra ndikũrĩha anoiga ũrĩhĩre mwana wa nyũkwa nĩwe mũndũ andũ aitũ ti andũ ndiramũria kaĩ ndakũhikirie hamwe na andũ anyu ndirakinyire handu ndiramwĩra atĩrĩrĩ ona korwo kothi ĩyo ya mũrũ wa nyũkwa ĩrĩhagwo na mata makwa ndingĩmũnengera aroiga nĩ ndĩmamenete anoya indo nĩ kũnana arora no waigire wahikania atĩ ũgĩteithania kwanyu ũgeka na hitho nĩ wanyita bwana Gatonye kaĩ thikũ ici andũ moraga ũhũthũ atĩ gwacenjirie tabotigĩro hanini tu na ndirenda o gukwira uria ungikorwo kihonokia mbeca hindi ciothe wathie kinyuini kia maguta ugikira ngari yaku maguta no korwo wina kanya ga kuhonokia ciringi 2 hari oro rita haha reke ngutaririe wega hena kiundu giukite kiretwo my journey with Rubis card more journeys more savings nĩ rũgendo rwaku rũrambĩrĩria rwa kuhonokia mbeca hĩndĩ ciothe wanyua maguta kinyuĩro-inĩ kia maguta kia Rubis ureka atia download Rubis app muthenya wa ũmũthĩ ucoke wĩyandĩkithie na wamũkĩre free virtual Rubis card mbere ya mweri 31 mweri-inĩ wa kanana ucoke kandi ĩyo yaku ya Rubis umekire ciringi kuma 1,000 wambĩrĩrie gukenera Rubis card gaka kaundu ni kega tondu hindi ciothe wathi kinyuno kia maguta kia Rubis ukahonokia ciringi 2 hari orita riu ke imagine mundu ukoragwo agithie thabari nyingi ringi uthiaga wira o muthenya na ngari yaku kana ngari ya wira o ciringi 2 hari orita no honokie mbeca nyingi muno na Rubis ndungigithie utweke ati no amiaga haya uyu ni akiuga mũrũ wa nyina ri ni abatie guthomithio tondu uyu ni athomithia sister yake na akiona akimwira ona kone mata mane tigambia ona mata ndingineana ndagitema mata makamurihire eke njuge atiri bwana Gatonye kihiko giki kigakitwo na kindu gito gucindana na gutire hindi kihiko gekirwo macindano na nimona githugumetwo competition githiaga kundu na he kaundu ndoi hihi tugikihika miaka itu tukiri mukuru twakiragwo ungienda gwikirwo kaundu ni muthuri he njira ya kumwariria no anyita no tigithuri tondu mundurume na bemwe ni mutwe waku itombe twitikire basics mundurume that's your head koguo he uria ungiariria ona kone kosi ndo renda guthomithirio ri mutumio no uragire uge wa kwaria na ukona gitumi giake ni tondu wa competition ni njindano number 2 mundu ndoka kwona githuri mundu kana kwinyihia ni kuhingura mirango mingi muno bwana Gatonye na ndu mona kwinyihia tari kwaga ugi kwinyihia ni kuhingura mirango ko njuge mutumio uyu ri by the way ni ndigukuhenia bwana Gatonye angiamba guikara ndingiamba kumugira githe ndaimane wana ona muthuri ndunekaga ni gukimwariria na baki ciaku nyona muthuri ona ni mwega imagine ukite akarigithia maratathi hau ati no nginya ng'ani arihirwo ai ajana simple na no he undu mwega muthuri arekire ni gukinyithia kuguru thi no no kiugite kinya mata ndongireha mundu ni ukiona ru ni agithie no reke njuge hatire thi mau ni mao hari ngiuga ni riri mutumia uyu na bemwe ne kwenda mutiri na nikio ndiraiga atumia thiku ici marenda atiri ogi mundu kumure kihiko gitikagwo na kuhika ni kuga atia tondu ya guo athie ri athi ucokio mume thutha ndingimugira no ngirehe tenga muthaithe na ngioka in my terms and conditions ne ningetua ukuingira guku atia kuma muthi uhegete ukiugo giakwa na cokie ngatho ni kuria anateithio
no anyita ne be shokie ngatho na ngwicirio na attitude ya ngatho ne athirire na igatuika ne weko na njikiro igiuga atiriri mutumia ucio reke ambe athie heka undu gateithagia na ndinaiga hiki ungi acio ndinaiga atiru anjie kugakuga wicigo no uria no hikanitie heka undu kagimaragia mundu hakiri na ihenya getagwo reality na thina ambe guthoneko reke ambe athie aguthoneka reality kanini amenye mundu uria ona na tuteithia ambe ona gathina kani ai acokeru enyihitie aikare gite giake matara macio nĩ mega no kaundu gaka gakoretwo gekwo arume aingi na nĩ njũĩ arume nĩ maraigua nĩ moĩ arume aingi nginya magĩteithia kwao mateithagia na thiri tondu rĩngĩ mũtumia amenya nĩ ekũrehe thĩna mũno koguo rĩu mũtu ndegũkenda maũndũ maingĩ rĩ no korũ wagakira tu onorio nĩ ũratũmire mbia cia mũciari waku cia ndawa na atũmĩte 10,000 akorio ũratũmire cigana ndamaheire 1,000 uguo nĩkĩ na okire rĩrĩ andũ kwaga kũhingũkanĩra ngoro tondu tugika primary to counseling ni twagi horo wa besha tondu besha icio cirehaga thĩna mũno ihiko-inĩ tukaiga atiriri muvangĩire atĩ aciari anyu nĩ mũndũ mwĩna raiti ya gũteithia na mbemwe nĩ mũciari mũciari nĩ kĩrathimo na no kĩrathimo kĩgũragwo aciari a mĩena yerĩ no mugio nĩ tuona mbia nĩ tukamwakĩra nyũmba full stop uria nĩ tukamũigĩra nduka nĩ andũ acio nĩ makena no nĩ gũtikwaga mũndũ mwaciaranĩirwo nake gwĩciria atĩrĩrĩ haha hena bata na kũhingũka ngoro ukaiga tondu wa ABCD rĩ nĩ ndĩrenda gũteithia ng'ania maũndũ matige gwĩkwo na hitho na matige gwĩkwo na njindano na ona mũtumia ũgĩteithagio rĩ ona ikia kanyamu onake muthuri agaikia gake mbeca icio ciahikania rĩ cigatuĩtua atĩrĩrĩ tũgwĩka na tũgwĩka nĩguo gatiga maũndũ ma hitho tondu ngwĩciria Jesu angĩũka andũ arĩa mangĩtigwo nĩ ũndũ wa tũmaheni tũu nĩguo tũmaheni tũnini arabu kaũndũ kangĩ na gaka nĩ kareyumĩria handũ-inĩ haha ako mũtumia nĩ arathire kwao rĩ mũirĩtu ũyũ tondu cia nĩ mũirĩtu mũnini ako nĩ arathire kwao rĩ arerire aciari ake nĩ kĩeka ona makĩmũnyitĩte koguo ona aciari nĩo marathukia hiko tondu tene mũciari rĩ okaga gakũria nĩ woka thikũ ya mbere no ecire nĩ gũcera aigua oka nĩkĩ gwathiĩ tondu Kamau ndanarĩhĩrwo ofici my goodness ũngĩũrio na hithereo nĩ nakũ mũciari mwega gũkwĩra atĩ mwana wakwa ũrĩa ndaciarire nĩwe watũma ũre gwaku atĩ ndanarĩhĩrwo ofici nĩguoya mĩrigo rĩu ona nĩ egũkũruta haraka no rĩu aciari a thikũ ici no ko maramwĩra mama ikara gũkũ and I'm sure nĩ agahũrĩte thimũ no thikũ ici gũkĩrĩ kwaria kwa na ihenya hĩndĩ itũ gũtiakĩrĩ na thimũ mũndũ nĩ ahũrĩte thimũ akao really nĩguo iga ũka mama nĩ atũthũire atĩ ndangĩrĩha nginya mata ũka gũkũ akĩambia kwage gĩake kwage hanini no ngaiga atĩrĩrĩ nĩ wega andũ maririo na family ĩno maikare thĩ marie tondũ he kĩndũ onaya magĩte nĩ magĩte communication na makaithabu kwĩvanga na twĩre mũthuri ũyũ ũngĩgwa kamũtego-inĩ gaka rĩu ndũkeruta no ti atĩ rĩu ndakamateithia to nginya ti atĩ rĩu ndakamateithia rĩu tondũ nĩ akĩhĩta ona matamatiga bici ndĩrateithie kwao nĩkĩ nĩ kĩmbwana gatonye kaigua kile matana kĩgĩe ũthũ ũrĩa ngĩigire atĩrĩ ona mũtugo tiraga na approach ĩno nĩ yanyonia gaka nĩ kaũndũ nĩwonaga irima rĩrĩa ũngĩingĩra he must win haha no mwaka ahotane tondu agwa irima rĩrĩ he handũ wonaga mahaha irima rĩrĩ ndagwa ĩno nĩ blackmail actually irima nĩ araimire bwana gatonye no nake he kwaria kũngĩgacoketie mũciĩ o hamwe aige kahinda akangũrĩra my sister tondu ũguo nĩguo ndĩrebangĩte gũcige nĩ anogete overtime na akarakara nĩ marakara matuthũkirio rĩmwe kĩrĩa itanetĩkĩra gĩake nĩ kwaria na marakara marakara to mega anyway gatombe tutithie tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na no tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩra ũhoro wa cumbĩ mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ cumbĩ ũthondeketwo nĩ ataaramu ũĩ wega mũrĩmi tondũ mũtwaranĩte na mũkaruta wĩra ũyũ mĩaka 20
aya metagwo Vital Animal Health ni mokete na cumbĩ ũretwo wa New Vital Block Range. Ũyũ nĩ cumbĩ wa gũcũna na ũtwaranaga wega na cumbĩ o wao wa Vital Powder. Mũhiano hena cumbĩ wĩtagwo Vital Milk Block. Ũyũ nĩ cumbĩ wa ng'ombe yaku ya iria. Cumbĩ ũyũ ũkaga kũmenyerera mũkamo wa ng'ombe yaku. Cumbĩ ũyũ ũteithagĩrĩria ng'ombe yaku kwaga gũte minerals iria iroima na iria nĩgetha igacokorwo mwĩrĩ-inĩ. Ng'ombe ĩngĩrwara na ningĩ ona hĩndĩ ĩrĩa yaciara ng'ombe ĩyo nĩ ihonaga na ihenya. Actually ng'ombe ĩyo nĩ ihotaga gwĩtiria mĩrimũ tondũ rĩu ĩna minerals ciothe iria irabatarania mwĩrĩ-inĩ. Kwoguo roya ũgatukania cumbĩ ũyũ wa Vital Milk Block na cumbĩ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa Vital Maziwa nĩgetha ũgĩe moimĩrĩra mega. Hena cumbĩ wĩtagwo Vital Growth Block na ngĩũka ndigũgũtarĩria no nĩ waigua nĩ ũhoro wa gĩcaũ gĩkĩ gĩaciarwo nĩ ng'ombe yaku nĩgetha gĩkũre wega tondũ ng'ombe ĩno yaciarwo gacaũ gaka gaciarwo mori ĩno nĩyo gagĩcoka gũkama rũciũ. Kwoguo nĩ ĩrabatara onayo gũkĩmenyererwo mũthingi mwega. Na ngũka hau ndeto ĩyo ĩngĩ nĩ ndeto ĩno ya bengi ya KCB ndakwĩra maũndũ mahũthĩte kũhũtha na ndũrabatara gwĩka maũndũ marĩa matarĩ ma common sense. Yes, kaũndũ ga atĩ nĩ wagucia mbeca waciĩkĩra thimũ-inĩ nĩgetha ũcoke ũrĩhe bill. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ karaihu mũno. Mũtaratara ũcio nĩ wanyagana mũno nĩ wanyogoka mũno na noguo gũgĩkorwo gĩte tũbeca tondũ haha nĩ wanga weka ũguo tũndũ tũingĩ. No rĩu ũrĩ na lipa na KCB no ũrĩhe directly thĩinĩ wa biacara na paybill ya KCB na paybill ĩno nĩ 522533. Ningĩ no ũhũthĩre KCB app na no hihinye *522#. Ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariuki. Ndĩragũrire gas cooker. Ndawĩiguire Kameme FM show ya mzima Saturday hwainĩ. Ndahihinyire *292# makĩndehera option ngĩthiĩ option 5 makĩnjĩtia pin ngĩrengwo 59 bob. Ndikoretwo ndĩna gas cooker. Bata wa gas cooker ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũkũhota kũruga iruga inene wĩna gas cooker. Soko Murwa nĩ njega na nĩ yahotithirie kũgũra gas cooker na ciringi 59. Koguo mũthi na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu. Nĩ hũthũ, hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Shangwe na vigeregele kuri St Bridget Hospital Kiambu. Mĩaka 5 ya gũkũhe motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa itũra rĩngĩhoka na nĩguo gũkũngũĩra St Bridget Hospital nĩ marakũhe motungata ma outpatient consultation tũhũ na magakwehereria gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ motungata matiganĩte mweri ũyũ wothe. Kũmenya maingĩ megiĩ St Bridget Hospital Kiambu nĩ ũmũmbĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩarahũka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No uma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethera-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Tungeomba serikali, national government and the county government wasikilize kilio cha wanabiashara, wakuja waangalie vile watatufanyia ile siwe iondoke. Naomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai ama akiwa amekufa. Rero ni itunyalirete ihinda inene muno. Hena igigitagwo Mutebei nake ahaibaga gadani-inĩ agatua na oragaga ta mundu. Indo iria tuhandĩte mĩgũnda nĩ kũma iroma tondũ mĩtĩ nĩ yatemirwo, andũ nĩ maikirie maratathi kũrĩa guothe makwenda na tũkĩaga kũmenyerera kĩrĩa Ngai ombĩte. Either mutiko to intimidate. Kiamba is greater than us, the politicians. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Ũkĩreherwo nĩ CKL Africa.
Thirikari irendwo ithurime na kinyi kambuni iria iratwara Kenya kumatha mawira nja ya bururi. Giceceni no kiria kimwe gia Kameme Kayo ka Muingi. Maya ni mohoro ma thaa 3 rucine na uratwamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place jetagwo Dano Inaina. Kuhitukira ministry ya uthami riu thirikari irendwo ithurime na kinyi kambuni kana agents aria maratwara Kenya kumatha mawira mabururi-ini ma Kiarabu, na one thutha wa kambuni imwe kwirikana ati ni cimaireirie mitaratara iria yareirwo ni thirikari ya mihang'o yo. Mwandiki witu wa mohoro wa Mbogo wa Githinji niwe uratenderia ici ciegie mieke ya mawira kuhitukira kambuni ona kana agents guku bururi-ini. Family ya Abraham Kariuki King'ori kuma itura ria Maela mwena wa Naivasha ni imwe gatagati ka family nyingi guku bururi-ini iria itigitwo na maithori na kigiriko thutha wa endo ao guthie na mbere na kunyamario mari mabururi-ini ma Kiarabu, na ona thengia wa kambuni kana agent iria itwaraga a Kenya mabururi-ini macio kurio ifuatirire mathina mari andu aya makoretwo makigerera gutire makinya itashukagia kuona nyingi ciacio ikoragwo ciikirire mbeca na kwaga umundu. Riu thirikari ikiurio gutashukiria makinya maruru kambuni kana agent ta ici. Ndimuritu wakwa waumire Kenya agithie mwena wa Oman agithie wira wa nyumba, na riu kuria thire wira wa nyumba ni akoretwo agithinio muno kana akaherithio ni enekuo. Yanacokire arauma kuu arorira embassy ya Kenya mwena wa Oman. Ni akoretwo agithinika meciria na agathinika meciria uria gucoka na guku, na ni njagite uteithio ona agent uria wa mutwarite tari undu andeithitie naguo, na ena iherithia inene tondu ona andu aria maramwandikite wira aranjira maramuma thutha makamukora nginya kuu embassy iri, na makenda kumuoya kia hinya mamucokie kuria arakoragwo kuu arari nyumba, na akenda renda ni undu uria araherithagio. Uguo ni ingihoya mundu wothe ungikorwo na uteithio angindeithia naguo mwiritu ucio wakwa acoke Kenya. John Kinuthia kuma gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kuma mwena wa Naivasha nikio gender based cluster augite ihinda ni kinyu thirikari itigage okurutaga ndumiriri hiyo riria a Kenya macoka guku bururi-ini mojete ona angi gucoka makuite na ithenya-ini riu kunyorotha ruhonge rwa uthami na guthurima kambuni kana agent ciothe iria ikoretwo igitwara a Kenya mabururi-ini ma Arabu. Ni turahoya thirikari na honge ciothe, ni kuri honge ta cia NEA, National Employment Authority, ni kuri ngitagwa IOM, International Organization for Migrants, na Department ya Immigration. Marore maundu ta macio uguo turaigua kundu andu magatwarwo mawira-ini matari mega, turaigua nginya na kundu ringi ciana itu cirathi cikaingĩrio thiini wa military na ringi ti undu ona mathomire kana undu makoretwo mena guo tukiathimisha kana tukiririkana muthenya uyu wa maundu mothe ma trafficking. Ni tubatie kurora maundu ta macio makiria. Ningi urakora kundu ta andu marathie airitu aitu magatecwo makanyitwo kia sexual gender based violence na maundu mangĩ ta macio, mundu agacoka na depression. Handu-ini ha Kameme Kayo ka Muingi Naivasha, njĩtagwo Mbogo wa Githinji. Gatho cia mwanya wa Mbogo wa Githinji. Gikundi kia atongoria athure kiama-ini kia UDA riu nimerekeirwo ni umenyeri wao wa gutungia mbukirira na kuhaka ndoro ritwa ria Reverend Dorcas Rigathi, mutumia wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Na uge wa atongoria kuria Murang'a magitelefoni MCA wa Kanyanya-ini Grace Teduta na uria huteteire Reverend Dorcas akiuga ati akoretwo akirikio mutondo-ini wa kiuteti ni atongoria kiama kia UDA. Atongoria ria rauga ati mari na itanya ria kumuthukiria ritwa ni undu wa ngarari ciao cia kiuteti iria mari nacio na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Ni turaigua tugiconoka na tukaigua uru na tukarakara muno tuona atumia amwe atongoria aguku kirima magikuruhania mutumia wake Reverend Dorcas thini wa maundu ma kiuteti. Ni wega kumenya ati Mama Dorcas, Reverend Dorcas ti muteti na ndekuruhanagia na maundu ma kiuteti, akoragwo we agitetera mwana wa kahii hindi ciothe na akihoera na karathima bururi uyu wa Kenya. Kuogwa angikorwo wina kaundu ungienda kuregana na His Excellency Rigathi wa Gachagua, we cokeria Rigathi wa Gachagua muteti kana ithu ateti tu engage mundu na uri ungi. No ni turarakara muno tuona atumia itu aria mari na ite cia tongoria magitukania ndeto na uhoro aria twaguru ni gukorwo tugicunthiriria matuonie njira makiremwo ni guthathaura maundu na makaingiria Reverend Dorcas ndoro-ini cia kiuteti.
Grace City uria uramatha giturua kia mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a arauga we na atongoria angĩ kĩama-inĩ kia DCP matigwĩtĩkĩria mĩario ya kunyararithia na ningĩ kunyũrũria itugi cia mwanya cia rũrĩrĩ. Urio turangagira na mahoya no nyende kwihoya atumia agikuyu aria mararia mĩario o muthenya nenda-inĩ cia umemerekia makirumithanagia Gathũ wa Gachagua na mutumia wake. Ni wega tuhe mutumia muhunjia gitio Reverend Dorcas arekwa arore mwana wa kahĩ, arekwa hoere bũrũri ũyũ na arekwa tũrathime, na wateti mahure uteti wao kuria mamenyerete na aria mamenyerete kuhura uteti nao. Kũngĩkorwo ndũnaigua waiganĩra na mĩario ĩrĩa yario, we aria na ateti arĩa waragia nao wĩthitũre ũrĩa ũkwenda gwĩthitũra, no ndũkaingĩrĩrie Reverend Dorcas. Tũkũrũgama na kĩhoto, tũkũrũgama na maitũ witũ wa kĩrĩma, na tũtigwe hĩndĩ tũrĩtĩkĩra ori Reverend Dorcas mutumia mũhunjia ahakwo gĩko. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti gũtuĩka kĩonereria kĩa mĩtugo mĩega ithenya-inĩ rĩa gũtuhokaga mĩario ya ũcogeri na rũmena rĩrĩa mararĩria ing'ang'a-inĩ cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo kwerera mĩario na mĩtugo yao. Aciari marauga atongoria amwe marĩ iturwa-inĩ cia wathani makoretwo makĩonania mbica ĩtarĩ na ũguni kũrĩ arutwo. Marĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũndũire thukuru-inĩ wa Highview kũrĩa Thika. Mwena wa Thika tũhũngagĩrwo mohoro nĩ Rose Mwangi. Ũkũngũĩri-inĩ wa ũndũire cukuru-inĩ wa Highview mwena wa Thika itũra-inĩ rĩa Mũthaiga nĩkuo aciari cukuru-inĩ ũcio marakorirwo magĩikia rĩtana kũrĩ ateti gwĩthemaga gũtuhũka mĩario ya ũcogeri na rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ. Makorwo na ũrũmwe na matige kũhunjia ũkabira. Ona ateti ngũmũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ mathukuru-inĩ tigai kuonia ciana atĩ kwĩna ũkabira, onia ciana ũrũmwe, wendo na kunyitanĩra. Actually, it is a very bad example because, like, for example, you've seen how the students entertain themselves here. They are practicing regardless of the communities they are coming from. So at that high level, I think if they can be able to emulate what we are doing even in Highview, it can be really good for the young generation. Wa siku ni kukumbuka culture tofauti kama vile kuna Kamba, kuna Luo, kuna Kikuyu, kuna Kalenjin na kuzienzi kwa wanafunzi wetu. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũrĩtie aciari kũmenyerera arutwo rĩrĩ marathiĩ rũtha rwa mweri wa 8 nĩguo gwĩthemana na gwĩkuruhanio na ciĩko cia ũmaramari. We are releasing the students back to them. We are just calling them that they continue helping the kids. They help them, especially encouraging them academically and showing them the life skills and what is expected of them. Now that we are even approaching the electioneering period, they should ensure that they call for discipline that will be able to help them in the society. Kameme kau ka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩ kuoya mohoro ngũhũndũka hana mohoro mangĩ cihanda wega thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Kameme arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Goro ya muthuri we niwe hoke
uthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha okiraga tene akagagura dwake ciana na muthuri akagaya mawera na kiakoimagara agathie kumathira dwake gya kuria atumia aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha agetumura kanwa aragia na oge maundu mahocio wake akoragwo ahingĩtie ciana ciake imwĩraga ũrorathimwo mami mũthuriwe akenaga akamwĩra atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha akoragwo ehoketwo nĩ mũthuri wake tondũ ekaga wega ndamwĩkaga ũru mũthuriwe nĩ akoragwo ahetwo gĩtĩo mbere ya athuri arĩa angĩ we nĩ amenyekaga atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha uthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe uthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthakane wa toho ngoganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gatha aya mutumia gatha nĩ mutumia mwetigeri Jehova mutumia uheithagia muthuri wake gĩtĩo nake muthuri wake akoragwo amwendete ana muthuri wake agĩthiĩ handũ nĩ akoragwo ena gĩtĩo na nĩ akenaga ona kagĩa mwĩtĩo wa kuga niĩ muthuri wa ng'ania nĩ akarũgama koiga niĩ njĩtagwo ng'ania na nĩ mwena mutumia ũrĩa ũkoragwo hana mũcio nĩ mutumia wakwa no andũ athuri mangĩthiĩ mera ĩwe kwa mutumia ũhikĩtie ng'ania aca maiga atĩ tigana maũndũ ma mũciĩ tigana maũndũ ma ĩtore mutumia rĩngĩ kĩmũcambithĩtie nĩ mutumia gatha okagĩra rũcinĩ agathagathaga ciana ciake na ciana imwĩtaga mami ikamwĩra ũrorathimwo. Yes, ino neo mitambo ya Kameme FM na gutikire mitambo enge gutire Kameme kage gutire kayo kage gutikagia ndukaheneke na tutana coka ciuri ni reke tuthie ha thoko nigetho twirwa guikaire yes thoko no mundu wothe wingirite ni njui nionete uria kurathia akorwo nduingirite ingira haria
ino ni thoko ya mwanya tondu no urayugira kirio kugura no kauga ukigura na bei hana atia haria ni kuingira one ng'ombe ya grade ya ciringi 8,000 thoko-ini ya kawaida no kumigura uria kwenda no ingire hau one mitambo ya solar indo cia nyumba carpet oko ni mundu wikaga wiring ku nyumba ingire hau one stock yaku uria ungimia hau I mean to stock nginya indo ciaku cia wira stock we urenda kwambatia biashara hena stock ya ciringi 150 no umigure uria kwenda ino ni thoko nene indo ni nyingi muno mundu wa nduthi wi hau ringi nduthi yaku ni kugiite kana ringi urahuthirira ya mwene wewe thimu yaku ingira wigurire nduthi yaku na bei yaku uria gwika kuingira thoko no kuhinya *420#. Haya, tutanacoka ciuria-inĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na ciuria na no maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri no tũciamũkagĩra wega na ngatho kwaja tũkenaga mũno koguo kĩũria wĩna kĩo nĩ sawa. Pastor Jane okire nĩgetha acokie ciuria ici. We ũtarĩ na kĩũria no nĩ ũratwĩra nĩ ndĩramũthikĩrĩria twĩ hamwe ona we message yaku nĩ tũmĩamũkagĩra wega na ngatho gĩthũa-inĩ wa Kamacharia asanta. Hena Jaramu Agĩkomba thengio he acio nĩ acio ticiuria mena cio mũndũ okay kĩu nĩ kĩũria ano agithio nĩ munana bado munana no mĩgũnda eni athire ku arĩ okuo rĩ mĩgũnda rĩu no kĩendetie mũno rĩu tiambia hurũka nĩ no enenge rĩu nĩ ageithĩke mũno Ageithĩke. Haya, thibitarĩ wa St Bridget Hospital nĩ hĩndĩ marathi na mbere na ũkũngũĩri wa mĩaka ĩtano ĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũkũmenyerera na gũtigĩrĩra maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ makinyanĩra mbere makamba magakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ na magagĩcoka magakwĩra mena gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkinyia mĩaka 5 ya kũheana ũtungata wa bata no magĩkũngũĩra mĩaka ĩno 5 na magĩthiĩ na mbere na kuga ũrowagĩrĩrwo nĩ maũndũ na mwĩrĩ waku ũrokorwo wĩ sawa ũtarĩ na gathĩna magagĩcoka makamenya na magakũrana mathĩna ma ndwari no mokaga no rĩnyitwo rĩngĩ nĩ kaũndũ kana hihi mũndũ ũyũ na kaũndũ karĩbatara gũthiĩ kwa ndagĩtarĩ magakiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩũka maũndũ nĩ mega kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũyũ wa St Bridget na actually hĩndĩ ĩno magakũngũĩra mĩaka 5 magakwehereria marĩhi mothe ma kuona ndagĩtarĩ we ũrathiĩ ũkĩenda ũtungata wa outpatient okay koguo consultation fees ikĩeherio koguo kuona ndagĩtarĩ nĩ free ũgũthiĩ wone ndagĩtarĩ akorore maũndũ maku mothe akwĩre nĩ atĩa acoke rĩu ndagĩtarĩ agĩkwandĩkĩra dawa nĩ gũkĩgũra no consultation kũrĩ outpatients nĩ free no na mena motungata mangĩ onamo marĩa kĩnene gĩkĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 5 maragũkinyĩra na discount ya gĩkĩro gĩa 10% gĩũka nĩ ngũgũtarĩria reke tũcoke ciũria-inĩ na tũgũcoka na kĩũria gĩkĩ pastors niĩ gũkũ ingĩaga mbeca mũndũ akomaga ahana mũndũ wa nduthi ona jacket ya nduthi vio itoya rutire ku na jacket gĩkĩ gĩtinda nginya gĩkĩhehu ikagia okay kĩraga makuo akaiga na ivuva no ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ rĩu ona ndũĩ ĩkĩra nginya mĩwani rĩu tondũ ndikĩrĩ na niĩ mwana wa nyau rĩ na nĩ agĩkĩra makuo macio mothe atĩiga na ibuba rĩ rĩu niĩ ngĩkiumagara hanini rĩ nĩ waroria agambia rĩ gũgekomwo na nĩ mũndũ na nguo ciothe atĩ nginya nĩ agũrie gĩcaketi kĩa nduthi atĩ na kĩraraga nginya gĩkĩhehu nĩ letha nĩ hehaga etha ko hehu mũno acoka kamwĩra atĩ nake ona ndũĩ ĩkĩra nginya mĩwani ũkome nayo no acoka kwĩka tondũ niĩ na niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ nĩguo arami ndikĩrĩ mwana wa nyau rĩ na gũkũ nĩ gwakĩhana ũguo rĩ aroiga ũngĩgĩetha option B rĩu rĩ haha rĩ okay rĩu ndio ũkũmwĩra atĩ atĩrĩ mbona gatonye nyambie na kũmũcokeria kĩũria gĩake njuge ũngĩetha option B rĩ ndũneteithia na ndũnarũgamia mũciĩ waku nĩ ta kuga nĩ ndagũthona nireke ngũgũthe biũ gũtirĩ kĩndũ wateithia ongerera marakara wananehia mbara na ũru rĩ ndũrĩhagio na ũru habata mũndũ ũmwe wĩna ũgĩ wa kũnina ũrimũ tondũ inyuĩ mũngĩka maũndũ ma ũrimũ rĩ atikoneka nũ mũgĩ njuge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ waku na mũciĩ nĩ waku
na he kiugo gire bwana gatonye waiga akinyi muthuri ungi oiga akinyithie maguru make thi sure ono uyu ri ni acokie hinya wake wa kiugo aige jacket ici guku ndigucienda no he undu ona kerathoma ni ati muthuri tumia wendo wake ri gwicirio na kenjia kumwenda ri ni tondeti na mbeca iria muheaga wendo wao we platform ine ya mbeca wendo wa bia ni ucio no wendo wa bia na bia hindi ria ciaga ri hatikiri na wendo koguo heke kiundu menyete no kamenya as a fact ate o gatati gakwa nani ri wendo itu no wa bia ni ndewe ingetha mundu wa gatatu third party twikare thi twarie tondu ni wegega ugite nondu ukugia na suluhisho handu ha guthiru ninge kugata na maundu maria matagirire sure koguo etha mundu wa gatatu etha na mundu akuhe gitio warie ndeto ugie atiri ni gwakwa ni ndegete ta ni amwire niki ekago u ni amwire niki yes actually tekanya na hivyo Pastor Jane ha ndugathie na ku ona ngui gikuruma ndungikimiruma ati nigetha rigu mionio na ni ndioka ona kwireka ta gutari na ugi no kuoneka ko tiga kuma na kuja ati nigetha ugethe plan B hari harandiga ni haha gukinyithia maguru thi tondu wa riri irio no kinyithia maguru thi uge ni ikurugwo guo no ukinyithie maguru thi uge ni ikuhurwo ha turaririria uhoro wa kindu jacket iyo ona ndigikana ko kuruci no tiga hiya kemesini ri no me ona ngikicina jacket ri tikuga ngoro ni ahiguka no ndrega no na meri iri oteri-ini meri iri oteri-ini no ingeba kuruta mahuti maya marandakaria tondu ona jacket ri ona thina weteri-ini ru no na matunda manjia niguo mundu amenya ni guthukire jacket ya bethie ona ndingira ona ndingimurethe miwani no mundu nginya ngigathi kugura jacket ya nduthiri ono mundu riri tuge atiriri bwana gatonye muthingi wake wa kihiko na niguga atiriri andu ingi ne marahika mate kumenya kihiko kirathi atia na ni kwagite ona ithue akura ko ni ithue tungi blame tuge atiri ni twagite kuiga hihi either ngerekano andu ingi makaima family tagi na ngerekano njega ya kihiko na wa makaga gwetha kirira kuria kwagirire na wathi kundu social media njega muno na ni guteithia maundu maingi no mundu ona akire kwenda naguo mundu aruta akire kwenda guo cio kwe kundu mararima makaruta njata icio na ningira mutumio atiri kwaja mutumio ne kuvatara mundu ukumuikaria thi amuikarie thi amure kihiko niki todo ndaranyita uyu uri arona taroka girlfriend na hii gwicirio na makianjia ndogo yo bwana gatonye ri yanjitio na kurihwo nuga kimenya ni gukiria cia gukirihwo akimuriha gicoka akiona ari transactional akiona akendiga kuriha ke nguiga mucii nake mutumia ri ndari amenya ati ni gwacenjirie ndari amenya ati transaction ya no hari we rules citicenjetie turi haria twanjanirie no menya muthingi wa kindu ni very important koguo ingiuga atiriri etha counseling mwanjie muthingi wa kiko giki uria wagirire kana mwethe andu aniaru andu mohigiririe kihiko mamuteithie o inyueri mwote kumenya muthingi wa kiko niguo mutumia yatuitwa atiriri akongo ukuruti transaction no ndigakirihwo ri ni ngugiikara kana ndiguikara agaka niguo sure tene ne gwakoragwo na kaundu kauka aria akuru kuheana ugi kureria yes kaundu kamwe kana ne gugate kana ndanga ni ati riu twigikaro-ini ati na riu ndatwara thitango icio ati mwire uyu riu ona ngumena mamwire eki atia bona gatonye kurathi muno guo weno ngai hete favor kagathina tocio riu ni anga ni no give up tondu ariri guthi kwira ni ndeta elders hau me haha to moiga atiriri twire riu ndiramera mamwire eki atia oguo mwarimũ maikaire na nikio njuga atiriri ona utanayanika muno ri etha mundu utari wa kwanyu mucii tondu menye andu moka na ngoro ya mwana wao no anyita o mundu oka kugwirira mwana wao
weta family ge maragwirira wao riu tondu bwana Gatonye ni maragirio akoma na jacket ya nduthi kana akoma ta mundu umeire maundu mau ni maragiririo no umenye ni ta kweyanika kunene ate wahituka bara andu makoya ni thi turamwaririirie kurari koru ndaga bwana Gatonye cio ati thina ndungimathumbura tondu ni mona suluhisho no ni ona ndikumuteithia tondu ekuruta jacket goroti decenjetie ini ngoro kiri ohingo ekwenda mundu ukumariria amurie ni kwenda guturia kihiko yes na wendo amwaririe ota mwana wake amure kihiko ri kihikago ni undu wo no na hihi mwanjanirie na njira etagiriire no angikora mukwenda kurera ciana na muikarania hamwe ri mbeca ticio ngai ya kihiko niguo absolutely. Haya, twahitanirie na mutumia akioya indo ciothe akiura mademuthekie tuthekie gutire kindu atigire ndakorire nyumba ihana uria yahanaga ngeingira ona ndigagwo ni mundu anamna gani tondu thuti yakwa ni iratopia igiri iria ciari njega agikua niemba ndambiriirie maica zero doria kwao kuriari makihenia makejera matioi ngithitanga borithi ngiona ni mbeca ngute double ndahura thimu anjirire ndaranyenda te tondu njukaga utuku ati ni nyuaga njohi na ndironeka ndina maono haya agigithie ndakiambiriirie maica ta mundu uria angiambiriria ahirirwo ni nyumba na kaba kuhirwo andu no makuiguire tha maguteithie ona ndungikira mundu abiyeta mundu mwire no arika iwe wiki airirwe kaba kuhirwo no giteithie ndungira mundu na mbeca ti ati he andu ndaigite ati oya ngigathie ri ni ngagura indo ingi na ni agicenjia thimu my sister no wambire kuhe mukondoro mukuru na gathitofu ngigura mamirengeti ma mitumba ngiambia life hindi yo kwari 2021 ona mwana ndire dona no riu ri oya kahura thimu akambiriria na matuhuhu ndiramwirire athie biu andu ao aria ndathiaga kuria ekuta mwari wa nyina makanjira matiui ona akahura thimu ati andu ni maragia nyihia marakara rugamia ikihiko kianyu tigai kuhe ngoma mweke na ndimwire indo iria kuire ri acihũthĩrire kuoya roni akiremwo kuriha agitahwo uguo naroiga acoke atari orona ki riu ahũthĩre ningĩ iria ndinacio niona indo icio athire nacio na ndingĩgĩcienda ngai nĩ andathimire no tanjĩrai anyita ate athire ri ninĩte ihinda rĩigana nja 2021 bwana Gatonye watho ukuhete mwaka umwe 1 year riu mwaka wake nĩ mũthiru kwa mwaka umwe wa grace mwaka wake nĩ mũthiru riu haha kutondu anurugithe yo ti miaka igana gathie tano by the way ni ona ingiuga atiriri no muohere ni undu wa ngoro yaku ikorwo na thayo no ni ndingikwirwo mucokie time grace yake ni athirire na batu bwana Gatonye ri mundu iga no wanyuaga mundu aiga no inukaga utuku iguru muno nduri maono na ni ngumenya gwiciria hihi mukihikania wari owe oguo wakiri no anoga niki na maono ri ni hindi wagia twi hamwe ndikuga kunyua ni kwega ona kuinuka utuku ti kwega no geketwari uhoro wa maono njuri atiriri wagia na tuindo niguo maono moka tondu mutumia ni muteithia bwana Gatonye athuri ingi na matikona maono manene no ahikia mutumia ngatha kau kanini kahurutagirwo gatuka kimwaki ko mundu uri ofeilaga muno muthuri agitũra te maono ache ni mutumia tondu etirwe muteithia ningikiuga atiriri oguo anjirie ndiri maono ri ni ndio ngeji ya maono ni iriku kaji kale ndire wa maono res obimatia tomanya maono akiukathime ningi maono matinaringana one maono maria wina mutimu arenda ni nada njui agioka ningi akia na agire tuindo tutungi
Wero ni maono marahe. Wero ni kwaga maono. Ndalithia maono tondu na mega. Akiri ngwiciria terere pastor. Ona komo discourage ri. Ndamwire tondu urenda gucoka ri. Nita makamadi ndagia maono. Kaundo kama no gathubura ndage kaundo kama ono ndage jata ya maono ndele oka agikale ona kou ni ndele kalia na avio pa ni bona atonyere ke ngoire sincerely re ni no demo meet no ndungane nake niguo ndiki he kindu gitao closure. Riu tekira gutungana mutumia uyu tungana inake he kindu gitao closure. Closure ni kuriki undu no ndu wagia na kindu gitao closure ri mundu we ona ngoro yaku ni kuohoka ugituitua no hitoto kumwira ndari maono muthuri eciria ona nduire ndimwetereire ni Ngai wacokia uria we muthuri ukwenda ri ika tutigakuria ko atiriri uguo tiguo kwendaga we urenda kumuonia na wagire maono no mwake mucii Kweko niguo genda ri ikathi nake ukimurete ndina maono ni ugucoka na ko ti maingi umwere ndina kiono no ko wina kimwe ko renda maingi na wina singi kana na kaono ndeka ko na kanini Itore monege gathira njegeri ni ndekono nyabetie kuona nore wa kiro ndoro ni Jesu akiwaga na thuri mahana miti kuno akiendro na andu mahana miti koguo ni guona angiko ni arenda kumucokia tondu ngoro yake ni gamenya uri renda ni magikare thia mweruto maono ndina tunini ni nginyite aha twabetie guka na ndiraigua tugiuko kwa umbali tugoka tutengerete angiko ni uraigua ni unogete ri muikare thi umuri atiri miaka yaku ni yathirire koguo ni nduite itua riri thini wa maundu macio mothe hena bata maikare thi magie na closure either agugicokia kihiko kana closure either akunina kihiko tondu cieriri cimoko-ini ma muthuri uyu nena hinya wa gutua itua no waiga mwaka wi guthira we ni single now legally ona divorce yana goko ni muhikanitie actually agikone mugucemania ri nigetha na wathi kumwira ndukwenda ri ona gaboko mbere thuti ukombole thuti tondu ni athire na kiratu agithire na thuti egukirega nake bwana gatonye athire no riu na mundu no muru tondu wa riri ni agikua indo ciothe nginya iratu ciakwa iria njega ni ngiuga atiriri andigiria taritari bwana gatonye ona hagi na karumena hagi na rumena atie ni gunyararo tondu ona wagi gitigire mundu kindu wanyita ti kumuherithia ukamuherithia ta mundu ona ndingi understand ni amuherithirie muno no muthuri araigua atiriri ni ngienda oke ona ndase koguo no gutuitua ithuĩ twamuhe uhoro ithuĩ twamuhe uhoro wena guo muthuri na reke tutithie hanini guku ni gwa Kameme FM Sam ndikire ndirakuhe uhoro kai turagithire kwa Brayo hwa kwirorera mubira ndirakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ku aranjirire aragorire 40 bob gwa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kuri na indo ingĩ ta smartphone ng'ombe ya grade solar nduthi cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wikire thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99 ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mieke ya kũgĩa na the lowest and unique bid na tabotige hanini we ena kaũndũ ũtananjĩra kariku ũrathi kwa Brayo eni ũtukũ kwĩrorera mũbira ndigithia Chosen Builders Limited ũnyitanĩri-inĩ na Family Bank kũrĩa kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na mũgũnda gĩkinyanagĩra nĩ mwena wa Gĩkono Kabati ndagĩka 10 tu kuma Nairobi Nyeri Super Highway kũrigania na Triple A Growers. Chosen Builders Limited marĩ na broti cia 50 by 100 kũndũ kũrakũra na ihenya na kũrĩ na developed neighborhood kũrĩ na maĩ ma mũberethi barabara cia maram thitima na broti ici nĩ cihutĩtie rami nĩ gated community na ũgitĩri nĩ tight na ningĩ broti ici cirĩ na ready title deeds thogora nĩ 950,000 ũhoro mwega nĩ atĩ no wamũkĩre 70% bank financing kũhetũkĩra Family Bank kana wĩigĩrĩre deposit ya 40% balance ũrĩkie na mĩeri 6 kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0117720000 ona kana 0117790999 ningĩ no macerere T Plaza 3rd floor unit 10 kũrigania na Quickmart supermarket chani ya Shell petrol station Gatito.
Chosen Builders Limited, building communities, creating lasting value. Karibu customer. Gurehere gatui. Ndehera mucere wa Flavor Max. Ati mucere wa Flavor Max. Ini. Okay. Nawe ukwenda kuria ki? Ona nie guria mucere ucio wa Flavor Max. Guka. Nawe ukwenda ki? Ndenda mucere ucio wa Flavor Max itawoyo. We, mukami. Yo. Ikira mucere wa Flavor Max maita matatu. We matheta kuhiriria. Mucere udirigwa wa Flavor Max ri. Kiauri naki. Mukami. Yo. Kiabati haho nake. Tamwikirira mucere ucio wa Flavor Max gicigo kimwe acame. Sawa. We nguko haha hatiagite nguko kana ni formula iri kumurahuthira ni urenda kugerera flavor to the max mucere-inĩ waku o harĩ gikombe kimwe kia mucere ekira Royco chicken cubes igire na aja itha frere ni mucere with flavor to the max na rangi muthaka wa yellow njikirira mucere ucio wa Flavor Max daninya ndire haha ucoke unjikirire iginya cia gukua ririkana Royco no ciringi 5 tu duka-inĩ ĩrĩa ngũkuhĩrĩirie. Royco flavor to the max. Kayo kamoige meka memefem mekoga ito neka memefem mwena wa Nyeri na mwena wa Meru kamemefem Haya, kia tucoke ciũria-inĩ iria twĩna cio na no tũkiugire na reke tũgũcokerere atĩ mũthenya mwega wambagĩrĩria mbavu ĩnĩ harĩa wethamba tondũ ndũngĩhota gũkiumagara ũngiuma mũciĩ ũtethambĩte nĩ ũrĩthiaga gũkuhĩrĩria andũ ũkaigua nĩ mareciria ona we hakiri ciaku nĩ cigũkwĩra andũ aya nĩ maraigua anga gũtarĩ kwega wona mũndũ eka kaũndũ nĩ niĩ rĩu ũguo koguo nĩgetha ũgĩe na confidence surely no mwaka ũgĩthambe rũcinĩ ũtanaumagara na gwĩthamba kwega nĩ kũrĩa ũrahũthĩra thabuni na naguo thabuni to thabuni ũrahũthĩra thabuni wa Sawa Long Lasting Family Bath Soap nĩ thabuni ũrutaga mũhũyũ mũingĩ ũgagũtiga wĩ fresh na o torĩa ngugĩte kwĩna mĩthemba ĩtiganĩte no wĩcagũrĩre lemon and honey hena strawberry hena bubblegum hena original hena rose hena herbal mĩthemba nĩ mĩingĩ mũndũ wothe wa family gũtirĩ handũ atarũmbũĩte. Wĩ mwega muthikiriria njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Rĩrĩa ũkũgũra mũgũnda nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno ũkĩruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Nĩ wega gũtigĩrĩra mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩ ũkinyanĩirie ikĩro ciothe iria ibataranagia ũkĩgũra mũgũnda. Woka gũkũ Top Care ũtanaruta mbeca o ciothe nĩ tũgwĩtĩkagĩria ũrie ciũria ciothe na ũthuthurie mũgũnda uria turakwenderia nginya uiganire. Na riu twena mũgũnda turakwenderia Juja 695,000 na ũngĩ 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ũngĩ 1.7 million. Tuhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Towers kana Rwai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kameme Classifieds. Ni urabatara mbeca cia naihenya cia kwĩhũra njeki kana kwandandũra biacara yaku. Horera Progressive Credit makuheaga ngombo cia logbook na rua na mĩtũkĩ na ngari mũthemba o wothe gũtekũmakania mĩaka ya ngari na ũkaheo flexible repayment plans. Oho Progressive Credit nĩ mũruna wa ma na wa kwĩhokeka biacara-inĩ yaku. Gũkũ to kũheo ngombo tu, matwarithanagia nawe ikinya gwa ikinya magatigira ndũraikara na projects citarĩ ndĩkie na ndũrathirĩrwo nĩ stock. Ningĩ Progressive Credit mena mũtaratara mwega wa ũheani wa mbeca iria cigũteithagĩria kwararamia ũrĩmi waku kũgũra macini kana irio cia mahiũ. Kwa ũhoro makĩria hũra 0700 600 900. Progressive Credit Limited, taking every step with you. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classified. Kiroto gukinyanira Shaim International Group nĩ marirũkĩtie kĩoneki gĩaku na gũkũrehera Kuwa Landlord o nawe ũkonganagia kĩgĩna o mũico wa mweri. Kuwa Landlord ũrabatara ũkorwo na broti na title ĩtarĩ no cuke. Project Development Funding nĩ 100%. Shaim no maragũtuga na property management wewe na rentals malls kana duka. Shaim magatabania ũramati wa indo ciaku o wega. Hũra
Kirathimo 0700820080. Tosherere Nairobi Paxos Building 5th floor suite 13 opposite Parklands Police Station. Meru branch ne Royal Business Park 4th floor. Chaim International Dreams to Life. Aithwana twacokereria ringi ng'ombe yo yaku inarutaga iria niki guthiete tondu thaa icio ndiraruta iria murimi no ko giki ni kiuria ureyuria ng'ombe ni narutaga iria thikũ ici ndirutaga iria ugecira no ko ni iria rĩathirire ugecira ng'ombe ni yarwarire ugecira ng'ombe ni kuhitha iria wambere ona ngiko ng'ombe ni hithaga iria ndamenya kaundu ga kuhitha iria ndingĩtũra hithĩte atĩ mĩaka yothe tũire hithĩte iria no ng'ombe yo ni yarutaga iria tene niki giki cumbi niguo ng'ombe yaku no mehe cumbi na wamehe cumbi no mehe cumbi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ningĩ watua kũmehe cumbi ũramehe cumbi ũrĩkũ ũririkane cumbi to cumbi mehe cumbi ũĩkaine na cumbi ũtabũrĩkanĩte wĩtagwo wa Maclick Super cumbi ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa andũ marutĩte wĩra ũyũ mĩaka igana rĩmwe ya gũthondeka the same product koguo nĩ andũ mena ũgĩ wothe ũrĩa ũrabatara tũgĩcoka message-inĩ he mũndũ wa twandĩkĩra message oiga Pastor Jane oiga kiundu giki nikirekika wangu alibeba kila kitu hata milango ya nyumba ya partition akang'oa halafu akanistaki akapewa plot na court nilirudi kuanzia maisha from zero oathire akikuwa indo ciothe agicoka riu nyumba ĩtarĩ na mirango akĩmuthitanga ta imagine akiheo riu nyumba bona gatonya andũ amwe marahika mena rĩrĩ mena maono Akajuge maono kwenda marahika mena maono yes no kona mundu araroa mundu akona uyu hari aroete ekatuge atiri ngai ni amumurikiire njira ni njira andu ona ungikoe mwana keri abetere utanahikania tiga ati umwathire kukuria nguku akwina kuria akwina kumutwara date ucio about take time menya kana ni wendete kana ni bia ciaku tondu amaono mari bia ciaku maono mari uhika wake meke ate ona mone meguthitura ngutha agathi agaguthitaka na kumugutha ni kuru nikio ndaiga atiri take time utanahikania mwanake utahikanitie mwigitu utahikanitie gia na wendo matirathira athuri na atumia matirathira na kwena atumia ga by the turingi no acio runa wanyitana nake ugatondekira message sure agio tareke nyokerere andu aya maratengera kuhika ni matarorete wega na kaundu kangi gutire mundu wanakua ni kwaga kuhikania kana gucererwo niguo no ni kuri andu marakua ni undu wa uko mekihiko-ini kiria gitari kio true yes na makagia mirimu mingi he mundu thaa ici uguo ni ageire sukari ni ageire pressure na pressure mundu ucio no ko ni aguthirwo ithano agikua ni ithane muthuri ka mutumia akuaki akogukorwo kihiko-ini gitagireire tondu no ko na mundu uyu ari ona maundu macio ma violence no ndamuhotete kumuthurima wega no gutire mundu uri waku ati arakwire tondu ni gucererwo kuhikania ni arakinyitie thate ana kuhika ati kana kuhika akinyitie thate arakua mani ni undu wa gucererwo kuhikania gutire koguo take your time gutire mundu wana remo bwana tonyo igama ni gweterera niguo haya ungeiga pastor na gatonye how is you mutumia wakwa aingirire kiama gya single ladies akiambiriria madharao one day ndakorire akuite kila kitu sasa ameanza kunipigia simu ni block ni block ni block juu nimepata another lady nocio aiga kwaja akuire indo ciothe aigirite kiama-ini gya singles reke nyambe njeherie I agree no reke nyambe ndetere singles okay bwana gatonye reke tugio ni ngoro yake to kwa andu na maikana na andu mahikane mahiku na mageka maundu ta maya reke tuge ni itua riake tareke njuri kiria gitone kiega mwe gikundi gia atumia 10 othe ni single matiri na athuri na tutiraiga ni oru ni andu ega muno wewe wa 10 na umwe na wewe na muthuri ni ufati guko wi group-ini no bwana gatonye reke njuge atiriri gucokerie na kaundu practical ndikwenda kurikiria he gikundi njui kiari gia atumia mena micii na mathire magiteanaga one by one no mwetu utuirie kihiko na mari 10 njugaga atiriri tutiko blame mundu tondu ni muhiku kana ti muhiku kwe andu aingi muno ni njui na ni singles no meitio muno na kihiko
ni single ti tondu ni mendaga na ti tondu ni manyaragite athuri ni tondu wa circumstance kana otoguiga ni gweterera metereire na no ukorwo na andu ahiku megũgũte no tige muthuri waku na matigwo mekwao kwa mundu ni itua riake na ngoro yake na msimamo wake it's not about singles, it's not about married, it's about you. Okay, ge Philip kiuria giki nie no nie hikanetie no riri tuli arume 10 ngakunyita ayo theri ni mabashara ne wega ngoro gikundi ne kiu shwari eke ngucokerie ni ngona fellowship ya singles ni hari ni ngoragwo na arata ingi muno single na nie ru ndi muhiku ndigukiuga cio no arata akwa at all na niyo dithia ko influence dia makona ngerekano ati kiiko ni kirugamaga no anyita ati kiiko ni kirugamaga ngakiuga atiriri aratagio no kona arata mithemba yothe mugata single koguo ni ndiragwira undu mutombo na gatonye kwaje makanithari maingi muno singles ni mamuragwo muno makona ta megutunya na thuri kana ta megwika ati hau ri ni ndaregire tondu ona ndari single itari ndahika na ndaikarie miaka mingi ni ndahikie ndi mukuru na tutiakie na bata na thuri ene you get my point koguo he ka misconception gokaga mundu agweta single akoneka ni andu aganu okay sure no ni ndanyita raini yaku bona gatonye actually tweheretie the conception mudutukanio ri tukuga atiriri twalie riri twalie kaundu ka maundu practical life bona gatonye ri gia na arata matukanite tiga gukigia na single othe to tariu agikonie ndina mutumia ri na ne hikanite na ndina ciana ri na tuthire handu na anake tuli 10 nacio the matire na responsibilities actually you know no koni ndenda koino kwatenei ngeke CBE koja CBE ikwiraga atiriri thaa imwe yotuko muko mugithondeka ndege ya plastic uyu ona ndamwira ri Ari, what are you telling us? I agree. We kiria enakio etereire Arsenal ithake thaa thita cio tuko. Hau na ho ngaigua na nima tondu na responsibility. Andu ne mekota gutwarana. Uria guthia ona tutekuga ni oru tondu ti oru ri. Okay, yes. Reke tori mwena-ini wigie responsibility cia kihiko na cia single ni itiganite. Yes, sure. Nitiganite na kugiotuika ni kurikia responsibility ri mutingihota na mwena-ini ucio to ndari single ri nie no ithari aria kwa ndiri inuka daima fellowship no tuko no mutho ni nyinukaga tene tondu ndina Pastor Julius ndirethie kurugira no anyita ha responsibility yes no nguga atiriri muthuri ni ndamu understand na ni ahiteirio no gukuirwo indo ciake ngwendaga weheria hau gukorwo ati ni tondu wa atwaranire na andu single good ruko guo ni atige kumucokia okay haya teke tugulikia na kiuria giki ndiramenyire ati uyu indo ciothe andikithitie nyina next of kin migunda next of kin nyina nyumba next of kin ne nyina ndamuria na njirire atiriri ni ngwendete biu na ngoro yakwa yothe na actually giki nitakiracokia nitagia tucokio haria tukugaga horo wa gukwirwo indo ni ngwendete biu na ngoro yakwa yothe na gutiri nditange gwikira no we nduri maitu haya ndukaige ndukandiga haya o gutiri ukaga akwirite ni agagutiga na kwigita tiguoya ona ranjira atiriri ona we cia ndukanyandikithie andikithia aciari aku kana ciana ciaku angagucire bona gatonye ngoma ciagaga na fashion imwe part time kihinda giki ni indo no anyita kihinda giki ni indo na njuge atiriri andu muiritu ndaraigua secure mutumio ndaraigua gwake ikarite thi na meri niguo njugaga na ena gitumi ni kimwe hihi uria naigua tondu especially atumia ni to influencer ko ni mondo wa naigua hihi uria anona aria mamutaraga mamwiraga atia we mwenyewe we muthuri we kuaga atia tondu ya naona tu message akamenya uyu uri no ande anona uria we kuaga he na hiki angi
kana ona athuri arĩa twaranaga nao ri hihi othe onao nĩguo mekĩte atumia ao kĩũria gĩakwa ingĩcoka magomanĩro-inĩ ma njĩra njũrie atĩrĩrĩ idea ya mumire kũ tabonyitire o hanini tu rĩrĩa gũkwĩra karibu thĩinĩ wa My Journey with Rubis Card o rĩngĩ ndĩrakwĩra haha nĩ handũ habata handũ ũngĩkorwo ũkĩhonokeria mbeca na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa betũrũ gũkorwo na goro rĩu kĩimagine atĩ nĩ ũrahonokia ciringi 2 harĩ oro rita na no ndũthiaga betũrũ-inĩ gwĩkĩra rita ĩmwe maita maingĩ ũkoraga nĩ ũrekĩra rita kadhaa ko na rĩngĩ ona ndũgwĩkĩra rita rĩmwe wiki no gwĩkĩra maita o maigana ona koguo ũngĩkorwo ũrahonokia ciringi 2 harĩ oro rita o rĩkĩra rĩa betũrũ he mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ũkĩhonokia haha nĩ handũ harĩa ũrehetwo nĩgetha ũkorwo ũkĩhonokia mbeca nĩ kambuni ya wendia wa maguta ĩtagwo ya Rubis na nĩgetha ũhonokie mbeca ũra download Rubis app mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩandĩkithia ũkamũkĩra free virtual Rubis card na ũgeka ũguo mbere ya mweri 30 ũcoke kandi ĩyo mĩkĩre 1,000 kandi ĩno nĩyo ĩrĩrengagwo tũbeca no rĩu we o hĩndĩ ciothe ũgĩkĩra betũrũ thĩinĩ wa kĩnyũro gĩothe kĩa maguta kĩa Rubis na mena inyũro cia maguta nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ o hĩndĩ ciothe nĩ ũreka kaũndũ ga saving tondũ nĩ ũrahonokia ciringi 2 harĩ oro rita gaka nĩ kaũndũ ga bata koguo we ũgekĩra maguta andũ arĩa angĩ makenderio na bei tofauti we ũkenderio na bei yaku special ya discount ya ciringi 2 aya ucio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ mũrĩmi twagĩkorwo twakwĩra atĩ nĩ wega ng'ombe yaku tondũ nĩ yarutaga iria tene ng'ombe ĩyo ndĩna thĩna mĩcokererie cumbĩ no mĩhe cumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũcokia riri wayo wa tene mwĩrĩ wa ng'ombe no ũkorwo no gũkorwo ũkoretwo ũkĩhwererekera ng'ombe ĩkoretwo ĩgĩthinĩka no kahora tondũ kĩrĩa kĩroima na iria gĩtiracoka tondũ ũkoretwo ũkĩmĩhe cumbĩ kana ũkamĩhe cumbĩ oro ũguo wa Rivaroli mĩnengererie cumbĩ wĩtagwo wa Maclick Super cumbĩ ũthondeketwo nĩ kambuni ya CK Africa ndakwĩra marutĩte wĩra wa mĩaka igana rĩmwe na nĩgetha wone moimĩrĩra marĩa mega ũrahe ng'ombe ĩyo yaku iciko 8 icio nĩ gramu 200 iciko 8 oro mũthenya weka ũguo ũke rĩu twarie ũnjĩre ka ng'ombe ĩyo nĩ ĩracenjirie na iria nĩ ĩrongererekeire tũiga atĩa ũyũ next of kin andĩkithĩtie nyina na nĩguo andũ aingĩ na rera mũtumia atĩrĩrĩ ona nĩ tiga koni trust ona we indo ciaku nĩ mũthuri wandĩkĩte ona we indo ciaku mũthuri ona we indo ciaku andĩkithia mamu wanyu mũthuri ũyũ ndatuĩte itua rĩake igana kwa igana bwana Gatonye na ngũcirehia anaigua andũ mekwaria taya maraiga mahatirwo indo ciothe anaigua andũ ta hihi maraiga acokire agĩtunywo kinya buroti na nĩ gũkona close cihona kĩwatho-inĩ andũ makũringana ũrĩa mangĩenda makĩhikania na njuge atĩrĩrĩ mbia cio itihikanĩtie na mahota kwa gũthi kũraihu mũno they may not go as far tondũ rĩrĩ kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ one shall chase 1,000 ũmwe kaigata ngiri two shall chase 10,000 nĩ hakona power one shall chase 1,000 two shall put 10,000 to flight ndogu kona nĩ hakona power ya kũnyitanĩra sure kiria family no yaga ni power ya kunyitanira mũngĩnyitanira no mũkinya kũrĩa we wiki nĩ ũgũthiĩ no mũrĩage nĩ mũgũthi kũraihu makĩria ona dinaganja he harĩa mũtagakinya na mũthuri ũmenye ũguo he harĩa ũtagakinya ta family tondũ mũngiuga nĩ tũgwaka na mũrĩ erĩrĩ kĩrĩa yarehe na kĩrĩa ũngĩarehe nĩ gĩthia kũraihu koguo ingiuga atĩrĩrĩ we ndũrĩ mũthuri na maono ma kĩhiko mega ona ndũrenda kĩhiko gĩgĩthi kũraihu na wĩna guoya na gũtirĩ ũndũ mũritũ bwana Gatonye ta kũmenya mũthuri ũyũ hikĩtie rĩ nĩ arona ta ingĩmũtiga kana onake nĩ ona ta angĩndiga sure no tareke njũrie kĩũria gĩkĩ nĩ wega kwĩgita tondũ nĩ tũkorwo tũiga kũrĩ andũ na no twagweta haha tũiga kũrĩ andũ makoragwo makona ĩrĩa nĩyo njĩra yakwa ya gũtonga mũndũ ũyũ Ngai nĩ aramuonekania na njata yake nĩ ĩracangarara so na ndũngĩmenya mũndũ no na ndũngĩmenya okĩte na matanya marĩkũ ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa wekora thĩna-inĩ so kĩũria kĩrĩa njagĩgũkũria rĩ nĩ wega kwĩgita na njĩra ta ĩno wĩre mũtumia waku yes niĩ amwĩra nĩ ngwendete ona gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra no ndũrĩ maitũ no tondũ rĩrĩ ona ti kũmũruma aramwĩra atĩrĩrĩ umuthi no kowe mutumia wakwa ucio no next week we wene we wogi no maito ndakandiga maito wanyu ona ngikatia ndagatiga gutuika mamu wanyu kio kia ona mũngĩmenana muthuri agatiga ithe na nyina atunyitane ya mutumia wake matuike kindu kimwe kiu nikio gitumi okay taru o ti kindu kimwe na mutumia to ndage atiga you have to depart
ndare atiga ithe na nyina. Okay. Na nikio kuona atiri bwana Gatonye kihiko ta giki ona andu makora mena guoya. Ona ukaigwa mundu ni arahitha indo ungi ni arahitha indo na njuge atiriri yes kwena mahiko turaigwa andu magikite maundu te ma turathoma no ngitare percentage ona kwanyu gicagi uicigana hiyo na gutire. Okay, sure. No anyita kwa guko kiria kivuthuri ni 5 thiini wa 5,000 no kiu kivuthu ndigotora mutore wakwa ni ndo wa guoya wa kiu ingitora mutore wakwa ni ndo wa uria ngoitekia tungikania nie nawe. Akejorie kiugo kege gikagwa amendment todo alere we amend todo tare kego constitution ya goko kego example kiugo kege kiugite atiriri ihitia ria ritigithanagia eri mendaine no utharia niguo. Yes, koguo Bible-ini ihitia ria gutigithania andu eri me kihiko-ini ni utharia. No uyu ni mutumia arahurwo akoinwo mbaru inya. Niguo. Tukamed kiugo tutiamendaga tukoiga atiriri tutikwira mutumia uyu aikare oragwo ati tukimwiraga atiriri Ngai oi ati ni mbaru cigana 5 no ni atharitie aca we ikara hau mundu ucio ndatharitie riu ri no ni ha ni tukuga atiriri ona ko kiugo kiugite utharia niguo utigithanagia andu ri riu ningi hindi yo gutiari andu mahana nyamu andu mahuraga andu makoraga tukumwira atiriri giki kihigo gitingithi na mbere ati okue tondu kiugo kiugite undu ungi hau ngona katwa amend. So agikorwo haha mutumia ni agatiga muthuri na nyina na hindi yo gutiari andu mokaga ona ndakwendete aroka nigetha akobute na akomirie mara yogi uko wigitire bwana Gatonye reke njuge atiriri he mutumia na uhoro cio no spreadire muno wakumana guku ikamba-ini uria warengirwo moko meri na maitho na akiuga pastor amwirite ndakaime o athie pastor kamura ndwagirwo ni gutiga kihiko njuga atiriri he ugi ni ndikera mundu mu divorce no ni gukwira separate. Okay. I'll not tell you to divorce. Ni gukwira separate. Tondu riri akugutharia mbere niki kihiko tukiagree atakiri na bara. No anyita we nawe warehe maundu maria Ngai ataigite ona Adam da Ngai igite atiriri Ngai igite enda mutumia waku toria Kristo endete kanitha wake kinyake ukwira koguo ne gwenda kwa parameter cia Kristo endete kanitha wake atia au kwiriria na kio kia Ngai kaiga kiuthambia na kiugo giake ko we muthuri thambia na ciugo njega tihi no anyita koguo we ore ndurehire hiri no thokire mubango muhanire uria Kristo arehete bala maitu ni mathira Kristo akwire kanitha amwe ni kanitha maroraga eni koguo we mutumia wake ni kunina uranina riu ni ndi kanitha yaku riu ni kone ni mutumia ri njira mundu atirito pastor tondu ni ndi pastor ndi counselor ingiona ni makwina violence bwana Gatonye uria niguo thia gathondeko tondu tuika ena mental health abaume yes actually kiugo kiuregia in relation na muthuri uyu kwigita tondu still otoigo twiga ni kuri andu mahanite nyamu makahura andu makoraga nao ni kuri andu maroka kihiko-ini mamenyete moka gukubacania na guguthukuma ati no makunine kiria giothe thukumite ona gukira andu amwe tariu andu makona insurance itago life insurance no ndungithie gwaku uge ati ingikua mungeheo milioni 5 ungiugo ugathikwo Saturday bwana Gatonye nduri counselor Ngai amurathime muno na thengiu muno turi kuge Shelter of Love turatungata no murane na detox na nirorio muno detox namba no ya 0722 699890 unine kamutungi utherie thakame utetumiaka. Asante sana thengiu tukinya hau ni ukwenda irio cigugutiga ugicuna